Halo wakulima, msichoke tafadhali, karibuni. Ngwatanĩro ya ũrĩmi wa mahiũ bũrũri-inĩ nĩ yehete arĩmi a mahiũ kaunti-inĩ ya Murang'a mathomo ma ũrĩmi wa mahiũ. Anatusaidia na chakula na chakula ya hali ya juu, ile inatusaidia kuwa na food security mzuri na inahakikisha tumepata chakula ya hali ya juu na chakula bora. Lazima alishwe vizuri na pate maji ya hali ya juu, maji safi na maji bora. Arĩmi aya oho makĩheo mathomo matiganĩte megimaine na ũrĩmi mwega, gwata ona ũrĩa mangĩgitĩra kumana na kũgwatio mĩrimũ kuma kũrĩ mahiũ nginya kũrĩ o. Tapeworm, ile ugonjwa inaitwa cysticercosis, inaweza toka kwa mnyama, na tusipofanya meat inspection vizuri na tukahakikisha kwamba tumeangalia ile production system yetu vizuri, hiyo ugonjwa inaweza enda kwa binadamu na italeta ugonjwa tunaita hydatidosis. Na oho arĩmi na endia indo cia kũrĩa iria irutagwo kuma kũrĩ mahiũ nĩ marakaya ngarama ya igũrũ ya irio cia mahiũ, ũndũ ũrĩa maragweta ta mũhĩnga mũnene harĩ ũrĩithia, na koguo gũkagĩa na macindano manene gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ marĩa mekĩrĩire ũrĩmi ũyũ. Thogora wa mũndũ gũkũria kilo ya ngũrũwe gũkũ ũkĩringithania na mabũrũri mangĩ ta South America, mabũrũri ta Brazil, nĩ tofauti mũno. Ũrona mũndũ arakũria ngũrũwe gũkũ ĩgakorwo ĩrĩ double the cost ya ũrĩa mũndũ wa Brazil arakũria. Ũhoro wa gũkorwo twĩna affordable animal feeds, no cio tu wa ngũrũwe peke yake nĩ irio cia nyamũ ciothe tondũ ikoretwo ciĩna goro mũno. Ona kũhana ũguo, thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩkoretwo ĩnyitĩrĩire ũrĩmi ũyũ, amu nĩ gũkoretwo na maabitha ũrigiti wa mahiũ icigo-inĩ ciothe cia sub-county, na oho arĩmi gũthukagĩrwo njoherera ũrĩmi-inĩ wa mahiũ na mĩmera. Up to the ward level twĩna veterinary officers na nĩ twĩkaga routine vaccinations hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ necessary, na still ũhoro wa disease control. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.